twathomaga nake wetagwo Adimi aragire accident hari uguo muiga accident iyo na andu a gwitu amwe marahuruka na Adimi ari kuria thibitari ya General Nyeri ni njui ni akuhona na Ngai ni akuhe nginya andu acio mateire andu ao amahithayo niguo right good magithio maririkanie uria wetagwo na uria wekaga niguo turike thini wa ni njitagwo Lois Wambora na ngoragwo ndi mwaria ni njaragiria arutwo aria mendaga kwambiriria kunywa bangi na ngacoka ngariria atumia ngamahe mwihoko athuri ngamahe mwihoko na tigukorwo ati ni tui muno no kumahe kirigiriro ati ona kungikorwo guthukitio muthiri rucio ni rwega kugo ndugathukie rucio rwaku ni tondu wa maundu make maundu ma umuthi na Facebook njitagwo Lois Jaraba na TikTok njitagwo Lois the Speaker YouTube njitagwo Lois Jaraba niguo twaranirie ku turari horo wa ndugu ya bata muno makiria ngwiciria ni koragwo i muthingi wa ndugu iria ingi ciothe gatagati ka muciari na gatagati na mwana you know ndugu ya bata muno makiria tondu muciari ni Ngai wa keri kana ni wa mutumia kana ni wa muthuri na ni njui ni ukoretwo online twi mahinda very interesting at ciana irahota kwiiturura na ikeyari na ndirahoya na rikorwo ciari nao maheo kanyae no meiturure tondu turaigwa mwena umwe niguo but tukona mahinda andu aingi aria maragaya no horo wa ndugu ciao na ciari ao ri ni turona hihi ndugu itari njega twanjiririe hau ni kiki ngicangira hihi ndugu icio ikorwo tikinyete hau mundu kigaginya ndarenda kuona muciari wake wa mbere ni uremi mwana no athure uria angienda mundu ari kugimara no uthure uria ungienda ndiwite uremi tondu andu ni makompeaga uria we mwarerirwo na uria ithwe twarerirwo ukona maybe ugeciria disciplining iria wekagwo ni muciari yari na ruthuro number 2 no ikorwo ni maundu maria ciana iria mostly ihikagwo nacio ni kuri maundu ihetukagirio ni athuri aria mamareraga ugakora mwana ucio ni aharacirwo muno ni muthuri ucio akagia na trauma kuri andu angi magiaga ciana matehariirie kana tuiretu tunini turagia ciana ukona kairetu nginya ni karaingata kana kanini ka miaka 3 njata njira ya discipline ukona ni karahura mwana na njira etari njega koguo tugakorwo ni turagia ringi ciana tutahaririirie gukorwo tukioya wigiririki wa ciari maundu mau mothe na wagi ringi mundu ni agire mbeca waga poverty thina watuma wigue mwana uyu niwe thina koguo ungirora mwana ucio ukona niwe thina mwana ucio no ukore ukimurera na ruo runene tondu urona tari we uratuma ukorwo we ukigerera mathina-ini mau koguo mau ni mamwe ma maundu maria okay na tukiaria horo wa ndugu ya muciari na mwana ni njwego ni ukorwo a healthy relationship tondu you know ni maundu mariku macangagira tondu njui nginya kindu gitagwo attachment style ni njui he mwana munini gatagati ka mieri kana onenda nginya stages ni kigicangagira ndugu healthy wa mbere mundu angigia mwana ehariirie kurera ni ukoragwo oi ati ni kuri consequence ire rumagirira wagia mwana ri ni wigiririki weigirira ciande-ini ciaku ati ni uriguraga daipo taraguraga ni ukwandika muiritu wa wira utarandikaga wahota gukorwo gitwara mwana ndikia mbeca ciaku riu ciakorwo irari 10,000 ri ni ikunyihanyiha pate ni ikunyihanyiha lifestyle njega ni ikunyihanyiha koguo ungikorwo utuite na itua ati nie ni ndirenda mwana mwana ucio ndangikunogia na mwana ucio atwikaga gikeno giaku koguo no ngithiira koguo ona ungithie uhinyiririke ndungiona wigiririki wa mwana ucio niguo rakurehera mathina na koguo ni ugukorwo wina wendo wa mwana ucio na koguo maundu maria mothe urekira mwana waku ri marikoragwo mario maundu magutuma mwana ucio agirire koguo na wona mathina nduri matwaragirira mwana urionaga ni nature iratuma maundu mau moke mahanike ti mwana urarehe mathina then mwana ucio ugacoka ukamoya ukamutwara nyumba-ini ya Ngai na tugaga hindi ciothe muciari niwe mwarimu wa mbere kana ni haguka wa cukuru muciari aturaga ari the first teacher wa mwana na mwana ucio ni agutura aririkanaga na nikio tutariganagirwo maundu maria aciari aitu matwikagira tondu nio matuthomithirie maria mbere na nikio wonaga mahinda maria maingi
mwana ni tondu wa guciarwo ni mutimia mwana aciarwo ri ni kwirweragwo uyu niwe baba no maminya mami uciaraga mwana niyo nyina tondu waciarwo reflex mwana ni eyongagira automatically yes. So mukajia boarding mukajia kuhalukana na mwana ucio mukenda na muno makiria na nikio ona ciana nyingi ni ciyukagia manyina gukira maithe kugo gakora ciana ni irathie mwena wa nyina muno gukira wa maithe mao na nikio wonaga rimwe relationship ya muciari na mwana muciari mutumia ni koragwo eri strong muno ginya muciari muthuri akonaga ta kuri maundu arabangirwo mataragirira ni muciari yes tondu mwana ucio angiaga nake muciari muthuri kwiyohithania na mwana ucio no aremwo ni kunyitana toria mwana anyitanite na muciari ndagucoke kaundu wauga ka aciari ingi either one mena ruo rwa muturire ni undu hi wa maundu magereire na I want to even to imagine taru ti andu ingi muno mebangaga kugia seki atongero we mageta we aciara kanitha ndengire na wacirika angikorwo ni kanitha so hihi nigetha hote kugia na ndugu healthy kana relationship healthy na mwana waku no nginya wambe ogie na ndugu healthy we mwenyewe tondu hena aciari aingi onao enyewe matire na a good relationship na themselves hau niho twanjirie hau na hi bata wa riri ona ungituge ni wohanda ona ndugubangite nigetha haririe gukorwo nituge ni thina counter thina ucio ri ukwihariria atia ta muciari nigetha ruo ruru wina rio ri ndukaruhitukirie mwana maundu maria kanitha yendaga ni giragia premarital sex niguo etagwo ni biology nayo kanitha tukamita fornication githe tiguo na otharia ti otharia ucio ti otharia otharia niki utharia ni mundu wina muci wake agithie nja no fornication iyo ti fornication iyo ni andu tari sorry wali wako agezokia bibi okay yes fornication okay ndakunyita kanithari yes koro no turumirire kanithari andu meragwo mutahikanitie ri mutikambe kugia na sex tondu na kimwiri na nikio onaga first born ingi ni tukubataraga kumacokeria magongona kumarutira magongona ma kumatheria tondu first born ingi twamageire tutahikanitie na nikio onaga first born ingi makoragwo na haro nyingi tondu mageirwo undu utagiriire tutiagiriire gukorwo na sex tutahikanitie tutarathimeirwo kihiko ni aciari ni kanitha nona so ugagikora atirere most first born ingi battles iria makoragwo makirwa we were not ready for them na hindi iria twageire ndari waugire atia wagia ndote haririe ngai ni ndirebangite kugia nda ni no ndute ndeno maundu mau mothe ri nimo matraumatizagi ma first borns maingi na nikio twiragwo atiriri na nikio nginya ngai yaugire first born ni yake tumunengere ina ndimeraga mathie magituheaga hahi na kuja wasabani na mundu kamoria no is your passport kuja hapa tondu first born ona ndirarorete maundu na ti othe he aria makoma gibangiirwo but majority aige ona tarure kanitha yanyu irego hikire gutire go hiki kai by the mandu mati gutire na mohiki so ugagikora nitwagia mwana ugakora mwana ucio ni tondu wa mugio tari ready urona mwana ucio ni thina waku koguo mwana ucio nginya akirira na nikio ona nginya andu makinyitwo ni depression magia twana ino itagwo postpartum yoka tondu you are not prepared for that child ugikorwo niwe haririe ni kana kau ndungigia depression no ugikorwo niwe haririirie depression ingigkumira na kumwana witu seriously ni postpartum yokaga when you are ready you are fighting hakiri ciaku ni uracihorithania riu nie ni ndireraga mwana ndithiaga cerehe thaa cigana ithe wa mwana ndakumwenda aciari akwa matirendaga ni ahunjia matirendaga njono ndamaconora ndirari university ndinarikia ni harambe ndekeirwo gicagi ni ndaconorithia gicagi so ndiruretikira mwana nditoragikora thiini wa nda yaku uka develop depression na stress koguo the moment waciara ri kana kau oyaga wigua tongikoyo kahurithie ruthingo tondu ni thina waku woka right
hindi ire riu thina woka riu thina ucio ndugugikoro munyaririte muingi muno agukoro ari thina munene mu kugo there's a lot of support ya kimeciria ifataranagia riria mundu ohanda atehariirie oya ona ciari ni mabatara na support ginya tukiari guhe andu meke hiko-ini ugiaga okecia ni twarikia gake oi riu ningere na thuri angi meraga atumia wona wagia kangi kau ni nie ngakaruta uguo na guoko ndigate kioro tondu mostly athuri ni metigirite ciana true athuri akorwo kuri andu metigirite ciana ndirahiuite muno na ndikumicokia haha tondu ti ya gikaro giki no ona in fact andu maiga athuri aingi ni mathuire tigati kugwitigira guthura mathuire ciana na in fact athuri aya mari hau kabere ona thiku ici ndona macenjetie ti ni maracenjia diaper ni athiku ici by the way hena breed njega muno itari njui kuria rauma no hau kabere warira gokerwo nyina uria tagira mwana uyu waku ni ona muthuri wa tene ndoyaga kana ni kana kerehe na maguru kamukore ndorire joke online no TikTok iyo then aria mokaga makagire mutumia ihu magacoka magathiri ate mokaga makoria wewe waku ataka haito ni baba yo kiri Jerry Victoria muni arero ni uria mu Jerry uthomaga ki wewe wako ndo waku baba ukamera mari serious no riu maundu ni macenjetie maracenjia na magathuka tondu arume matiui niki giatumaga merwo matigakue mwana no riu tha ici uracemania na mwana kiari na mwana merago matigakue mwana mundurume ndabataire gukua mwana kana ona ni uhonoke wiki atia ungigikua aca mundurume niki thiini wa muci ni security provider agikua mwana aca akua mwana kaya ni na security ngori atiriri mwana riu mukuite muthuri ni wakuite mwana ni na ngoi ni kwauma ngahi habara mundurume ri agwika atia agwika mothe na mwana akona gute mwana atire mundurume tukwire thutha akihinde mundurume ona nyitete kana uguo kungiuma undu ni kurekia ngirekia nikio merago matigakue no mundu mutumia aku nyitete kana uguo na kungiuma ngahiha ni kunyitia anyitagia nake mundurume akagandia andu na riu athuri makuite ciana nona riu tiega athuri ni matigane na gukua ciana na ngoi tauni agikuyu matiakua ciana na ngoi we tiga itheru well of course ni debate tungiaraniria haha na haria no tihega hau tihega security mundurume abatie guthii uguo nigetha kwa umondo akagande Luis wa merago mari tutigagire indo ciothe mwana mamuthuri ni aguteithie bag ni aguteithie bag riu matingekua riu kaba makue mwana ni aigana mangekua gibeti tingi no ni njemanagia na anake aya nini makuite kana ni ngamenya ni wendo no ni njigua rimwe kumwira arume matiakuaga ciana na ngoi mundurume ndakuaga mwana okay ora dioi he's the security provider so keri kwiriri relationship ya mwana na muciari wake ni wagote mwana na nyina is very very important tondu no ruya muciari wa mundurume ri yukagira ha mundurume tigia ku bond na mwana ri nigetha ndugu ino yao ikorwo ikure njega number 1 okay lu athuri ni metekirire akorwo me guku Nairobi tukarehwo guku Nairobi tugaikara ithuothe as a family unlike tene twa atumia matigagwo gicagi muthuri agoka mwaka rita rimwe so ciana icio ni ciagiaga na ihinda inene ona andu acio ngimakora na ithe gicagi maikaraga makiraneire they are strangers ona mungitigwo inywe matakimenyanire ithuore riu ni mugaikara uguo ria tungicemania muikaraga stage mwetereire ngari muikireire tondu mutioyaine but now ni tukene muno tondu athuri ni metikirite kwaga kuhikiria aciari ao atumia tondu ungiiga mutumia gicagi wahikeirie mamu wanyu mutumia ni njiraga atumia mundu ni arege gutigwo gicagi ukamutecekere Nairobi tondu ni mukuona so the moment muikara inyuothe ri kana ni kari ikaraga gakiragwo ni nyina na huyu baba kana kau kamenyera kuona ithere ni kuri kaundu karerwo ni nyina baba amekuja na huyu baba na through ikaraga kionaga ithere noho board ikaraga ikimeraga na athuri merago matire nyondo cia athuri ikoragwo moko kiria muthuri okaga anyitete na moko nikio mwana ongaga na nikio wonaga twana ithioka baba umenirete ya yogurt
koguo riu hau niho bond yumagira ithe na mwana ucio akona muthuri uyu ni baba ni mwega ni turaraniria ni mufatara ku discipline afatara ku discipline mwana ni aramu discipline na wendo ti kuharas tani andu ni kuhula haraso maharasagwo ona duramenya niki urahurwo urero ni ugacokera ringi ona mwana duramenya niki ni ugacokera kuharas but then aciari thiko icire ona korwo ni ku discipline ura discipline mwana ri ni uramu discipline na wendo koguo mwana ucio akamenya atiriri baba alisema ndeko uri hena consequence ndeka wega ri ga appreciate na yogurt kana thwiti ya kamuti to ku discipline otu asha ni kuri na reason na ni turaikara thi tuka reason na baba through that day ni ura develop nginya uhoro wa kwaranagiria na mwana kamwe no kwamburire njuire na leo umesukwa smart through that body yo ni rathie imerete na ni hokoraga mundu nginya ni agimara na no muraria na baba wanyu ma story muraikara mukiaragia na mamu wanyu nake ri ndanatuika wa kugomithia yani gutuika andu aya matakoragwo magi support thirikari opposition tondu atumia ni mathondekaga opposition rimwe mwana wa upinzani utuika family nyingi ni ire upinzani na thirikari moko-ini ma baba no mathaikarĩire gĩtĩ kĩa baba yes for a very long time tiga rĩu baba akĩgoketio mwena ũyũ ũngĩ okay koguo ugakora atiriri rimwe ciana ni ithomaga na kuona makona baba nduri haga bithi we no kunyua goko kahura mami no ndireyonera mwana ndaranagia ati na kwaririo mathomaga na maitho mwana kakiraga akabanga mali ni manga nene hangie kindu gia kwama no ngathamia mami guku mami we yumiririe ndungitura guku ona ciana nyingi wiguaga ikiuria mama niki uturaga wikaga na baba njitagirira mukure atumia ingi metereire ciana ikure mathi atumia ingi me stage metereire ciana ikure ni kurigo maraigwa kuria mangicitwara mici ikinogire athuri makinyuire njohi muno reke ngwire athuri agikuyu ni tutigei njohi na ona kwaritu hama ni tutiganei na njohi biu tondu mici miingi wonaga mundu ambiriirie wega no hari afuteirwo wira agituika desperate akiurira njohi-ini na riu ri atumia mario hau makibanga ni uyu muthuri ni ngumutiga tondu tutirateithania mundu no njohi ciana ni agutigeire onake agituika mwana ni wamuheaga irio ni wamuguragira nguo ni wonginya muthambagia amwe mainukaga methugumeire apana na ndwe muconorithia mbere ya ciana ndungimuconorithia no kuri na thuri ega ndirenda kuriganirwo hau kwina thuri ega matigite responsibility njega muno hena mbiro njega muno nayo wanyita muthuri mwega ukanyita muthuri ucio na gitio no ukamuhe gitio na mici itige gutuika magoti-ini nigetha ciana ici irereke tondu mici mingi nayo kiria kiratuma thuri more ni igoti icira etagwo atia Nairobi etagwo atia no one Hague na Supreme Court ati muthuri ainuka no cira nani umetumia pesa mnaongea tu na mama yako unafanya nini mlikuwa mnaongea na nani huyo Shilo lekeia wagia muthuri mwega munyite nawe wagia muthuri moru na ndirauga moru ngiuga uyu uranyua njohi gutire muthuri moru no indi angikinyua njohi muno nginya riganirwo we mwenyewe ri muhoere na weterere ka hihi no acenjie no andu ingi matire mu wetereri no andu agathoreki maugaga mugire wa wetereri atumia ingi matire mugire wa wetereri ugagwo gathoreki kaira niguo meyumiriirie kuu ni meyumiriirie no ni manogete punda imechoka ero tigari wa kweyumiriria na gwate ni anogu no matina wethei mama ni anogu serious na tikwenda ni tondu uguo muhana na muthuri ndugu yo ni ku affect mikaraniria yanyu na ciana ndugu yo nginya go traumatize ciana njohi iyo ira traumatize ciana ukarera ciana ciari breed njega igathukana ciana igathukana mwana roria akauma okuria gathi akora nta muiritu aroria koro no nyone mundu ngihikia nituguka twari horo wa mikaranirie ya mici thini wa gatagati ka ciari na ciana mwana na muciari na ndiari no kona ciana nyingi o thuririkana o mwana
akoragwo na relationship yake na muciari wake tofauti koguo na muri aingi o we uri riritaga na baba wanyu na mamu wanyu ni tofauti kuma kuri your sister na your brother. Hale thini wa star 317 hash na hono ngunegeria muhotani 72,000 Kenyan shillings gucagura between box number 1 to box number 5 na gakorwo ri muhotani witu na ririkana no kowe muhotani wa kana na mbeca iria kwihotanira ni iria ihau thini wa gathanduku kario guthura. Haya no uthure gathanduku namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 ona namba 5 na ugathanduku gothe no gakorwo na shekeri na ngithura ukore shekeri no ucokie ringi nigetha wone kana ni ukuona shekeri nyingaingi. Ririkana muhotani witu wa kana tukumutangatha kahinda gatari kuraya ukorwo wi muhotani ucio star 317 hash gwikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings no gacagura between box number 1 to box number 5. Tari horo wa mikaraniria ya mwana na muciari ndronire ndereti handu igituika miciria hihi ikenjuge miega migaciru ina mithingi iria mirumu kaingi ciana itingatagwo kuiga rageria gwetha njira njega ya frame no ndiri ti undu frameable yani ciana citirong'agira kuma mucii ciugaga njetereire ngakura nigetha nyue tondu mucii ucio ona mwana ucio no akinyita riu na iretu ni makinyagia miaka meingi na matire na haraka ya kwehera tondu ni kundu conducive environment kora kundu kwina ngahiha mwana ucio akinyita gibandi uguo akoragwo na no let's be honest wina 18 tigaru ni kuhinywa ni mutorire ta ithu twairu thija webange ithu turi ngai na riua wina you 18 you still ni rafatara kugaidwo kunacho ono githii gukombora urakombora ku muciari waku ni oi hari uraikara uraria ki urutaga mbia ku you know ni rafatara guidance nginya utwike ni wa stabilize ririkana ro ise andu migaga nginya nie ona kongirunda ndingicoka mucii you know koguo maundu ma mothe maranjiriria haria muthingi foundation ya mucii na mostly micii ithukaga ciana cithukaga ni aciari na rimwe ni gukinyaga handu ciana ithukaga mostly aingi nona ona no urere mwana mwega no indi ukimutunie no amurera wega ona kanitha ni uramutwara no ni ukimutunirie ahana ona tata kiri mundu ndurareke ndeciragia niwo mwiciragiria sasa toa viatu sasa kula ginya we wira-ini ni urahura thimu Jaden umekunya uji ende ukunye baba ni ahurwo ni mwarimu rucio ukahura thimu wira-ini rucio ndikaroka ngamba kuroka cukuru njarie na mwarimu ucio ndimuone na maya makwa anjire kan twai nake maternity ni wadera wega no ni guthukia urathukia balance ino to create balance ino icreatagwo ni aciari eri na reke ngwire most of families nyingi ureri ukoragwo mwena-ini wa mutumia tondu athuri ingi makoragwo wethi-ini no uria wata aciari ariri lo sena aciari atumia mararera ciana mewika na hena aciari arume mararera ciana mari waika niguo ruo uthi atia gutiri mundu ureraga mwana ari wiki onacio makoragwo mari single ni gukwirwo akwirirwo ni choice kana ona no kurema kihiko kia remire kandi aguthirwo ni rori ndureraga mwana uri wiki niki tondu ni uri your sisters ni uri your brothers ithetigo ni uri na mamu wanyu koguo ri ona korwo wikaraga wiki gutire mundu ukoragwo ari wiki okay na you have even friends niguo koguo akorwo ciarite arume we mutumia ri githe ndukire na thuri mangimenta ciana icio ciaku koguo nduri wiki tondu ona ngikorwo wiki no utware mwanake waku akarue that means gutire mundu ukoragwo ari wiki turi ho ta community no riri 90% ya miciria mingi ni ire koragwo na muthuri na mutumia twarie magithe tiguo na tigare ukuratuika central andu ni matuikete singo muno ri tucenjetie those numbers ni iraikuruka muno numbers irathie cikurukite na tuka respect tondu ni itua ria mundu kana itumici tukahe andu othe itio ni matua mao nditigwa no riri mucii uyu wina muthuri na mutumia ri nie ni nyendete kwenda gutwiria riri niki kingikorwo gigituma mwana age kurereka number 1 kuri andu mwana uri utwite kwa nyunda huragwo baba ndungihura baba maundu ma mari uhura ngai eni ni kuri andu mendete aciari ao nginya ndungikoma nyina
no aciarire sister yake ndukigutha my sister niwe waturerire uria mukuru ni ngai mutikenjiarera na my sister na kinjiarera arerie ndamurerire koguo ugakora atiriri hari na mundu umwe uragiririria ureri ukinyanire nona ni tondu na maguo ni ukomwe kindu kimwe ubataire gukorwo mwi kindu kimwe na kuiguanira. Number 2 kuri ureri ungi ati mwana ehagia baba agetererwo ahure mwana we mwana ehirie wi hau oraga arumana kiugo kiuru wi hau no wetereire ithe o riria goka December uigite bengi irumi ni warumanire ni wekire o riu riria baba agoka nigetha amenwo biu ri akona list nake baba mukigure akajia kuhura ciana anjitie na ithetia ria Januari mweri 5 no warumanire ngui yuka riri ni ria ngui haya February nyina aranjirire ate February ni yete ibuku ria cukuru gioke so ugakora atiriri baba mukigure aremenithia kuri ciana through disciplining ni ura discipline no you are disciplining the wrong way tondu cume guthagwo riria rumana ri nyina ni wongiguthire si ndio no ni kuri andu a thikũ ici maugaga guoko gutingi guthira mwana kuri andu matari hinya ciana imwe mutumia ungenjiraga ageragia kuhura mwana akaremwo nginya kaje sasa nitafanya aje ngimwira ndugethe giboko gia thitima ukame switch on gikahura because ungiaga ku discipline mwana ndagatuika kindu kiega na mwana aciaragwo ari mwihia mwana wothe aciaragwo ari mundu mwihia tondu o uria kwiragwo ati twaciarirwo turi andu ehia na nikio wonaga maikaraga maki explore mageka mehia ukamucorrect hau hangi ungiaga gwika uguo uskipagi sessions icio cia disciplinary na ni ngwiraga discipline ni ya 0 to 5 yakira hau haro igathi na ndigera tumehatanjitio tutaritie horo wa ndogo ya riri teenagers na aciari yao tondu yo nayo ni cenjagia completely tigana toto nini ko discipline is very easy preteen na teenage hau naho aciari mekundira ate na ciana tondu ngwiciria hau ri ndogo ni ukaga yukite wega kana hiyo na inyenyenyu ri no yakinya teenager either haragane kana korwo iho kana imate ndugu yo yumaga thi niwe mwana ti ati ni gukoka ari na miaka 13 ti mugeni no miaka akinyia 13 na acenjia riu atuika teen but there's nothing has changed when wona uramuthukia ukimwiraga ati ari adolescence ni ona ndingira mundu ati ari adolescence I don't care because tukiumanitie haha thiri riu ndiragibatara gukwira nduthome cukuru but tumanite muciari ri we ni wobataire kumenya atire mundu uyu ni acenjetie mwiri meciria make na riu ni ngutiga githuri twanjie kwaraniria no aciari ingi ni gukunja makunjaga moko ni tukurorana riu mundurume kwa mundurume riu no umia nyondo tanie riu ndukuhe gitio ni uraihite kungira you see those ciugo icio tugaga tukira mwana nake mwana no kwigeta egetaga ni tugukionana no ungimenya na hakiri ciaku umenye mwana uyu riu ni acenjetie ni agimaritie ni kwaraniria turiaranagiria koguo akorwo kuri na aratoro na matagirire ri ukamuikaria thi ukamuonia gitumi kiria kiratuma umwire ndurenda thiriti yake na Wambui gitumi nona to kumwira tigana na icera ria Wambui ni ukumwira na riu ri mundu wa miaka 13 ti mundu wa kumwiraga uci ndugatwarane na anake na ndirenda tabia mbaya icio gwita sex cigwete mutikonane kimwe tondu andu amwe maturaga meraga ciana sitaki tabia mbaya na mundu ari secondary mundu wa secondary no areta tabia mbaya mundu uthomete reproduction yothe biology no rethomera na Google na retho no mugurire nginya smartphone mundu nginya orana pornography rucio no orati ndokira tabia mbaya nona so otuike riu we umenye ati tikana urarera mundu mugima na mundu ucio mugima ri mundu mugima approach agwatia na through that ri mwana ucio ni agukura agikuheaga gitio agiguthikagiriria na akionaga atiri ni maundu maria mami aranjira ri ni makandeithia na no hora akora atiri gay sim na lesbian sim ri yukite ni tumaundu tu aciari maretigira kwira ciana mwana umwirage atiri wewe unajua lesbian ni kusema nini sitaki hizo tambia ikaria mwana waku thi umwire black and white umwire wire mwanake wathio na guku thutha ni uguthuka munyiginyigi ni
ni uguteguka njira ya guthie kahinda kanene no kuoha diaper utaretigira tondu we waga kumwira we ni wokaguraga diaper we ni wokugura diaper ni mani aguthukuma na thutha wake tondu njigua amwe ni marihagwo nginya ngiri 20 te 20 we kawagweta second dini hata ndiakiba motivate ate ithaa rimwe ukahoa ni keru kahoa ni keru mazio ya literally oh my goodness yes there's a lot of money na nake mubango wa ngoma huthagira andu ngoma arahuthira andu na nake ni makuhuka tondu anake magithogothwo na guku thutha matirenda iretu ri na niguo ndiraugaga atiriri mundu angiandika the absence of men wandike buku ume develop it the absence of men bururi uyu ngiaga arume othe matuike ngiri ungituika ki no we muciari kamuira amenyethitio ni thi we ni wobatie gukorwo wi wa mbere kumwira ari standard 6 wire mwana waku ndagathukio munyiginyigi ni akuoha diaper angikanenda kwitura matua mauri we ni warutite wira waku ndakenda ugakwimuthomithia kaje ngwire ndakenda nonsense anejo we muciari regaga na rohone na tuturie barura tuhararie uiregaga na ngai atiteithie nigetha matua mena ugima na matua mateguka kuhukia nginya ruciaro na kurarehwo uguo ni greed ni gukoroka greed mukoroko wa besha urona mwanake wa miaka 21 aratwarithia BMW ukarigwa ati kaithe twina miaka 21 twariku wea wawi na pressure iko nginya urayoria gutuikaga nigetha ugie na freedom ya finance no ukorigwa wina miaka 50 ni ho mundu akoragwo akituika riu ni ura feel now you can fly. Are you serious? Eni turonagathabari ga guthie oh my goodness wana mundu biashara riu ni ishikire ni arakama flats koguo matwendi na mathate ni makuhinya na guku turahinyana matwendi na mathate it is very tricky ejio etagwo dog stage mbwa koko gukua ngai ni gutheka uratheka gukua it's so close so near mundu ucio gukua ni raithi uma ni gutheka uratheka nonsense mbwa koko Gori atirere urwatwarithia ngari kuma nginya kwanyu utakorete ngui nguo bara iguthitwo ni ngari that is the stage ni urana ari atugithe ndigaku ngai ungikinya miaka 40 utakuite ndwira ngai ni thengio that stage it's very deadly that they magakinyia 70 miaka ya ngai a very deadly stage from 24 years to 40 years ni tondu wa risks tariu moka university wona nginya maratwikiria highway utuko mepate tariu kuri mwanake ndironire arethwo ni aciari yake ati arathire kioro ndanoneka na arari sherehe a very deadly stage etagwo mbwa koko tuna uno tukureke yetara na ayo ngekuona ko ino pero korea ngekuona Nigera tuko tukirikiria timbwa koko. Yes. Dead is so close. Dying ni raithi muno. No arija. Aya. Nejwe ni thia kwaria basku na nejwe ko tugikuona tukenda ndereti ci na njira nyandanduku. Yes. Tugikuona ko. Mundu angienda kuhurira thimu namba yakwa ni 0715 847155. Facebook ni Royce Jaraba na TikTok jitagwo Royce the Speaker. YouTube jitagwo Royce Jaraba. Niguo. Instagram jitagwo Royce Jaraba. Niguo. Mundu angikenda akwaririe. Mundu angienda kunjariria. Niguo. Andu ethi twaranirie nigetha mutige mundu ndagetikire magutwika na mukoroko. Tuomiririe mathina maya. Mundu ni omiririe. Kinya mambia. Uhande mbego umithike ya mbekue. Ikue coke kure ringi na yaga mai mangai ya bei kaikare thi no ega shoot tugie na ihinda ria gweterera tiga no competition na gukoroka no greed na ambitious ni twins ni twaranaga cihana ine ni twins ni tureka korio kore twauti agukoroka na ambition no ni ihana naga ya tondu Simon ake ni arenda kurikia nigetha twekere wa ngai na mundu gwitukario kimoke
tukwaragia horo wa relationship kana ndugu ya muciari na mwana no igwe ni ciraga maundu maingi muno makiria mbeu njithi tugie na wetereri tugie na kuhanda tugie na guitiriria ma ihinda ria kinya Ngai arathime wira wa moko maitu ri no tukamucokeria ngatho na tugie na ndugu njega na aciari na ririkana angikoya yaku na muciari waku it's spoiled test counseling ni kuri kwaraniria gutire ndugu itangiratika. It's not very badly off, especially ria mangikorwo mari muoyo tondu mundu athie kuria gutacokagwo. That's a whole different story. Umuthi ni Monday na mundu gwitwo muruna wakwa Maina Kihumo ni acokaga tabarira-ini ya nditimurano so ciahanda thaa 1:30 cio teti ni njui ni nyingi muno thaa ici hiuite kuhiuha nyitanira nake ningetwo Nonsizi mwari wa Ngethe tuna ni muthenya wa ruciu Ngai enda na tukinyaniria wakwa ni gukundithiria kiumia kiega na muthenya mwega wina umithio na irathimo cia Ngai. Ngai arathime wira wa moko maitu na riumagariro ritu na icokero ritu tuna ni muthenya wa ruciu. Thank you very much. Kameme TV, muthegi wa ruriri.